Iriama atumia ngiri 15 gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni magomanire kiharo-ini gia Karatina kuria mamukirite irio cia gukungwira thigũkũ ya Christmas kuma kuri mũmbunge wa gicigo kiu Eric Wamubi. Wish you Christmas and a happy new year. Mũmbunge uyu augite akinyukitie ikinya riri kugayana thigũkũ na atumia aya ari ta njira imwe ya kumacokeria ngatho na kunyitirira family iria itehotete. Ndiraugire ndimwitire thigũkũ tugayane kiria ndinakio turianire tukene musimu wa Christmas tucokerie Ngai ngatho ni gutuiga mwaka uyu wothe. Ndirahetirie ne kumwitira thigũkũ ithe ndire mwana wanyu ndiramwitira thigũkũ muke turianire ni mwake na aciari. I wish you a Merry Christmas and a prosperous and blessed 2026. Wamubi ni oritie muingi gwitikira kugayana thigũkũ na andu aria hinyiririku ritana riria rinyititwo mbaru ni Senator Wahome wa Matinga na mũmbunge mutumia wa Murang'a Betty Maina. Ndetiwa thigũkũ ni wa mũbunge mutariria hena ya chavachi na hana maguta ndenda mwira ciana itikarĩa na nikio turaugire turekira kiraga tugacoka andu ariku tonenyu ni mwatwekire we. Mheshimiwa ni njui ndunatuhe thigũkũ tondu tutire watuhe thigũkũ tondu ni utwendete ta atumia guku mathe na ithuĩ nikio tuka gitio kwamũkĩra thigũkũ ya atumia ni tweka wega muno ni gwĩtĩkĩra gũkũ turianire na aria matarehota tucie na aria angi turianire na nikio ndiramwitire tucie kiria ndinakio turianire thigũkũ turi ithuothe tondu ni twendanite kana tigwa aciari. Atumia aria mateithikite na thigũkũ ino ni macoketie ngatho makiuga matirari na kindu gia gukungwira thigũkũ ya Christmas. Ngereta muno na thirikari yo ikari ora ugwira ikaire kama mbire nginya murathime na mboge nyingi icoke maita ngiri na ngiri maoka ngaruga ukainuka hunite biu na ni ndakena muno tondu wa kwa thigũkũ ndina mwanake wakwa mũrwaru ona ngũia thibitarĩ gwĩta ndagĩtarĩ rĩa ndaigua nĩ kũraja no ndatiga ngauga Ngai ũrĩa wanyonia kĩndũ no ũkamwona. Edwin ha Kameme TV njĩtagwo Edwin Mbogwa.